Thika. Na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens, no ndagĩka 5 tu kuma Matuu Town, na warĩha cash nĩ 280,000, warĩha na installment nĩ 330,000. Ũraigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ, na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia buroti ya thogora wa mũhuko waku, kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza, 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune yaku, ũkũhihinya star 811 star 278 hash. No ririkane atĩ Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Twarĩkanĩire wona gaka ũkamenya nĩ Top Care yoka gũtinangia. Haha nũgamĩte nĩ mũgũnda mwerũ nyua twahingũra gũkũ Juja wa 595,000 only. Na kuo gũkũ Joska Kangundo Road kũrĩa tũgũtoboreire maĩ ma borehole tũrakwenderia 445,000 only. Naguo ũhoro mwega nĩ atĩ wona warĩha deposit tũgagwĩtĩkĩria gwaka hau hau, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega na ikĩngĩ cia koroga, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩ ngatho mũrĩrĩ wa Inoro TV, nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũgũcokereria na ndereti, na nĩ ndona nĩ yetereirwo mũno nĩ kaba mĩano ro ũndũ ũmwe na mũkũbwa na angĩ aingĩ mũkĩmĩetereire na njĩra nene mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa matũra mũno makĩria thutha wa kĩgomano kĩa mwaka ũyũ kĩa ma MCA othe a bũrũri mũgima, kaunti ciothe 47 kũhanĩka gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Marauga maũndũ marĩa mangĩenda macenjio, ũrĩa thirikari ciraruta wĩra na nĩkĩ gĩtaramakenia mũno makĩria arĩ mũcara. Ndĩna mwandĩki mũnene thĩiniĩ wa kĩama kĩa ma MCA guothe bũrũri-inĩ ũrĩa ũĩkaine ta Chege Mwaura arĩ thĩiniĩ wa studio, na nowe MCA wa Ngara. Nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩteithania nake mũthenya wa ũmũthĩ tũmenye nĩkĩ marenda na mwerekera wa bũrũri ũthiĩte na mbere atĩa. Karibu sana Chege nĩ ũndũ wa gũka studio cia Inoro TV. Tũgeithie na ũgeithie aikari aku a Ngara. Okay, thengiũ mũno Gĩcimo na athikĩrĩria aku othe nĩ kũnyita ũgeni gũkũ Inoro. Ngĩrehe nginya ngeithi cia MCAs othe countrywide arĩa mararĩ gũkũ wiki ĩmwe ng'ima. Ngĩgeithia also andũ a Ngara arĩa macokete kũnjokia hau tamu ta 3 ũguo. Na of course athikĩrĩria aku family, ngauga nĩ ndakena mũno gũkorwo gũkũ na nawe gũtũhe kamweke gaka gũ clear the air on maũndũ marĩa mũtanyitire wega gatagatĩ wa ta kongamano itũ. Asante. Twambĩrĩrie hau thĩiniĩ wa kĩgomano kĩa mwaka ũyũ kĩringithania rĩngĩ na kĩa mwaka mũhĩtũku. Mwaka ũyũ mũrarĩrĩirie maũndũ marĩkũ marĩa mararĩ merũ, na hihi kuma mwaka mũhĩtũku nĩ muonete mogarũrũku thĩiniĩ wa kaunti? Thank you. Reke njuge atĩrĩ, Legislative Summit, kĩgomano kĩu gĩtagwo ũguo, gĩkĩtwo maita 5 kuma 2013, na ya mũico ĩkirwo 2019, mĩaka 6 mĩthiru. And so ĩro inarĩ special mũno tondũ andũ arĩa maingĩrire 2022 matirĩ mona Legislative Summit. Na Legislative Summit nĩ njega tondũ nĩ ĩkoragwo nĩ mũcemanio witũ Tũgeta players arĩa othe me devolution-inĩ moke mũcemanio witũ, twarie maũndũ marĩa magiĩte kana maragiana na devolution forum-inĩ itũ, tondũ ĩyo ĩngĩ tũkoragwo tũgĩthiĩ nĩ maybe devolution conference ya governor, kana tũgathiĩ mũcemanio kwa Auditor General kana State House. Tũkoragwo ũgeni-inĩ kwene, so mati mona na ithuĩ tũmetĩte ũgeni-inĩ gwitũ. And so nĩ ĩrarĩ forum njega mũno na ĩkarehe andũ aya othe. Nĩ ndĩramenya, of course, wa mbere, hĩndĩ ya mbere twekire ya andũ a disability on Friday, yes, and then Saturday tũgĩka ya youth, na yarĩ na resolutions njega mũno. On Sunday tũgĩka ya atumia, tondũ mena constituency nene mũno, tũrĩ andũ 2248. And then Monday rĩu tũkĩanjia main summit. Main summit ĩyo, president nĩ atanyĩte gũka, team yothe yarĩ kũu. So rĩrĩa monire ta atanoka, Mambia kũina. Makĩrakara and na manjĩraga rĩu, ndameraga rĩu nĩ mũndũ nĩ ndatũmĩrwo mũndũ rĩ, no mwaka ndĩmũnyite ũgeni na no mwaka ndũgame nake na ngĩrwo noguo ĩ, no president ndangĩthiũrũrũka gũkũ mũtaa yaku Nairobi ũguo agĩetherera andũ a kwaria nao, na rĩrĩa ũcokanĩrĩirie atongoria kuma Kenya ng'ima age kamweke. So kwarĩ na challenge yo, na andũ maumĩte nginya kuma Marsabit, Turkana, guothe, and so andũ makĩigua ta makua ngoro, ndona ti deputy oka na nĩkĩo kwarĩ Oh, na nĩkĩo ngahĩha. mambirie kũina Yes, nyĩmbo iria mainaga. Makĩina hau. Na niĩ ndeciragia nĩ spontaneity ũguo ya ũrĩa mũndũ arakaraga kahinda-inĩ kau. But ũhoro ũcio nĩ wacenjirie, ũhoro ũcio wathira, conference itũ nĩ yathire na mbere. Koguo yarĩ that particular issue yarĩ andũ makĩigua ũrĩa mangĩnyotera mũnene wao arabu agĩũka. But that beside the point, plenum citũ twekire six different meetings na summit. Twendaga kwaria ũhoro wa kũ strengthen oversight. Ĩ rĩu nĩguo andũ makoragwo makĩmenya, ona MCAs nĩ abatairwo gũkorwo akĩrora maũndũ marĩa maragia mwananchi. Topic itũ ya mbere yarĩ healthcare, ũguo ũhoro ũguo wa SHI na SHA. Tũkoragwo tũkĩigua gũkũ national na arĩa mũrehaga gũkũ makaria ũhoro wa mũndũ ũrĩa ena mwena wa president na ũrĩa ataramwenda. Discussion ĩkoragwo ya national level, no gũtirĩ mũndũ aragĩria ũhoro wa matũra, thibitarĩ ĩyo ũcio, level 2 kana level 3 kana icio cia kũrĩa basic, nĩ ĩraruta wĩra kana ndĩraruta. Conversation ĩyo ĩkaga kumĩra, kana mũndũ wĩ gĩcagi arenda dialysis, kana ena chemotherapy cirekwo, mathiaga atĩa na nĩ thĩna ũrĩkũ marona. So conversation ĩyo nĩ twamĩrehire wega mũno na kwarĩ na resolutions njega mũno. Over and beyond that, nĩ twarĩ na control of budget nĩ okire, akĩaria ũhoro, ngwĩciria nĩ wamuonire, Dr. Nyakang'o, akiuga ũhoro wa kĩgĩna na whatever. Then Auditor General nake nĩ atũmĩte andũ, so conversation yarĩ nene mũno, na twarĩ na resolutions cia legislative oversight na representation. Cia legislative rĩ, very quickly rĩ, kũrĩ maũndũ ta financial independence ya county assembly. Gĩcigo ũmũthĩ assembly ĩngĩenda kũrĩha kũndĩha, tũthiaga kũrĩ governor nĩguo andĩke marũa mathiĩ kwĩ controller nĩguo a release mbia tũngĩrĩha. No nawe ũrenda niĩ oversight governor na nowe anyitĩrĩire mũhuko ũrĩa ũngĩkũrĩha. Wona rĩu ũra oversight mũndũ angiuga reke tũmũkanyagĩre mbia kidogo nĩguo acoke Na raini. Mũkĩrehe thĩna mũno ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũrĩhagwo kuma kũrĩ thirikari nene, mbeca cikagera kũu. Na controller nĩ aretĩkania na ithuĩ. Senate nĩ, by the way, Senator Ũguo mũkoragwo Kaburi. tha-inĩ cia governor. Yeah, exactly, yeah. So maũndũ macio mothe ũraiguire tũkiuga rĩ, conversation ĩrĩa twĩ nayo, tũtirenda tũtirenda favor, tũrenda kĩhoto. That's, I think, should Mũrĩhwo come ũrĩa out. Mbeca ciumaga kũrĩa igũrũ. Nĩ tũgũkinya hau ha marĩhi, but even ũruti-inĩ wa wĩra, nĩtũkwenda handũ mũndũ araheo wĩra na aheo moko guoko gwa gwĩka atĩa, kũruta wĩra ũcio. Ũngĩona kĩndũ ta WDF ĩyo ũrauga, governor wa Nairobi rĩ, for example rĩ, ndathuragwo, kwĩna 85 wards, ũkona maita maingĩ ahotaga na wodi ta 50 kana 40 kũrĩ iria cigũkorwo mwena wa mũng'ethanĩro. So ũyũ angiuga gũkũ tondũ ndikaheo kura rĩ, ndikamateithia rĩ, ti fair. Kũrĩ mũrĩhi wa tax. So tũkauga reke mbia a percentage nini ĩkĩrwo na ndĩkarehwo mwena witũ ta CDF, nĩ ĩikare mwena wake, no ũndũ wothe mũndũ amenyage ward ya Ngara kana nĩ ya Kayole kana ya Githurai kana ya Kileleshwa, kũrĩ kagĩna gakoragwo spread across. Mũico-inĩ, horo wa representation, tũrauga atĩrĩ, kan andũ aitũ arĩa mamuthurĩte, tondũ muthuraga andũ every 5 years, nĩ mekuga training nĩguo ahote gwĩka atĩa, kũmenya ũhoro wa kũramata, kũmenya ũhoro wa kũrũmĩrĩra maũndũ ta macio. And of course, nĩke tũikare tũkĩaragia ũhoro ũrĩa ũrathĩnia mwananchi, tũtigetigĩre kuga tondũ twĩ ciama tofauti. So that is, those were the resolutions iria ciaumire. Na watarĩria wega mũno makĩria, Chege, maũndũ macio mothe ma wĩra wanyu na gũtigithũkania mawĩra ma gavana kĩ, na inyuĩ mũheo mweke ona inyuĩ wa kuga kaũndũ. No he handũ ugire atĩ andũ matianyitire wega haha ha mũcara. Mũkiuga nĩ mũrenda kuongererwo mũcara. Ta twĩre handũ hau hathire atĩa? Na no nyende andũ aku ona no macarie clip ĩyo, tondũ nĩ niĩ ndarĩ moderator wa session ĩyo. Session ĩyo yarĩ ya welfare, na tũkiuga atĩrĩ, on the welfare issue rĩ, kũrĩ maũndũ matatũ tũrarora. One, pension; two, medical; and three, basic salary. Ha pension rĩ, niĩ thiĩte tamu 3. Mũmbunge wa gũthiĩ tamu 2 na kũhĩtũka rĩ, ena pension, kumaanisha rĩrĩa agakũra nĩ agakorwo na kandũ ka Kĩgĩna, upkeep. Niĩ ndirĩ. You see, na katiba on article 3 yugĩte atĩrĩrĩ, hinya wothe ũrĩa mũingĩ ũkoragwo ũndonĩtagwo ũrutwo nĩ at the level of the National Assembly na I mean at the national level with the parliament and the county sentence nĩ ĩmwe, and therefore national government and then judiciary and independent institutions, kumaanisha all these state officers rĩ, magaĩirwo hinya ũcio nĩ mwananchi mahote kũruta wĩra ũguo. Wenda tũhiũha hiũhe? Okay, sorry, Gĩkũyũ Ona ona ndũrĩ ũrabacia handũ ũhoro wĩgiĩ Gĩkũyũ. Sawa. Nĩ wĩ wa Nairobi. That is pension. Number two, medical. Ũngĩrora medical kĩrĩa ĩrĩa tũheagwo circular rĩ, mũmbunge akoragwo ekĩrĩirwo nginya wewe na bibi yako na ciana 6, yakwa ĩgakorwo na ciana 4. Nĩkĩ kĩratũma ũyũ akorwo eraheo, kana nĩ mbia enacio nyingĩ kana nĩ kĩndũ? What we are saying is that is the justification we are asking. Nona haya, on basic salary rĩ, tũkauga atĩrĩ, percentage ĩrĩa MP akoragwo wa percentage ya mũcara yake, ũngĩmĩrora against speaker wake, kwĩna percentage is about 60% of that amount. Ũngĩrora the same MP to the president, kwĩna ka relationship. No yoka county, relationship ya governor na minister wake ya county, kwĩna relationship is about 60%. Ũngĩrora speaker na governor, kwĩna ka relationship. No yoka MCA to speaker, ũkona kwĩna kĩũtiganu kĩnene. Tũtirenda mbia, tũtirenda ũteithio, tũrenda atĩrĩrĩ, ũguo katiba yugĩte tũigananio rĩ, percentage ĩno ĩrorwo, erabu twĩrwo how do you want us to resolve that matter. Hau nĩho tũrĩ. 700%. 700, andũ anyu mauga 700 rĩ, ndĩrenda woe calculator na mũndũ mũthikĩrĩria wakwa woe calculator. The basic salary of a governor is 574, basic salary atongereirwo maya mangĩ. The basic salary of an MCA is 92,000. So muga tũraugire na 700% rĩ, weka 700% of 92,000 nĩ ngiri 644. Tũngiuga atĩ twenda kũrĩhwo kũnene gũkĩrĩgĩra gavana. So I think rĩmwe andũ andĩki nĩ makoragwo na kũ sensationalize. Nĩ ndĩramenya mũtitwendete mũno. Aca, tũtingĩaga kũmwenda. No, but nĩkĩo tũgwĩtire. Kĩhoto nĩ gĩkorwo kĩhoto. Tũtirenda mbia, tũrenda justification na mũiganano, nĩguo mũndũ ũyũ ũramũtũma wĩra rĩ, ahote kũruta wĩra ũrĩa wamũheire, tondũ ena mĩaka 5 ya kũruta. Waga kũmũhe chance ya kũruta wĩra ũcio, nĩ ũkamũruta ũgĩciragia ũcio ũngĩ mwega nĩ aroka, but at the end of the day development yaku nĩyo ĩrarũgamio, tondũ agatinda hau agĩciragia ũrĩa egũcaria mĩanya ya kũthondeka mbeca cia family yake nake instead ya kũrutĩra andũ ake wĩra. Aya, That is the clarification ndĩrenda njĩke. Na thengiũ mũno, Chege. Twĩna ndagĩka 2, na hihi no nyende ũhutie maũndũ marĩa mahiũ, hihi mũbango wanyu tũgĩthiĩ na mbere na rĩngĩ thirikari ĩno ũguo ĩtigarĩtie mĩaka 2.5, mũngĩenda atĩa na nĩ marĩkũ mũno mũno mũngĩenda makorwo makĩrorwo kũrĩa kaunti-inĩ na thirikari nene? Very good. Maũndũ ma development nĩ mabatairwo gũkorwo mekĩrĩtwo kipaumbele mũno. Ũngĩrora thirikari ona ĩno twĩ nayo ya county, nĩ maũndũ marĩkũ president arathiũrũrũkire Nairobi, na no wende kũrora nĩ kĩ kĩu arathiaga mũno akĩroraga. Most of the projects athire mathukuru, school feeding, na school feeding ti njũru, but at the end of the day toyo mũtirĩhaga kĩgĩna nĩguo twĩke only school feeding. Maũndũ ta bursary nĩ mararũgamĩte, na counties ingĩ nĩ ciraheana, so that is a problem. Nĩ ndĩramenya ũhoro ũcio wĩ igoti-inĩ, but surely nĩ bataire gũkorwo ĩ priority. WDF projects kana ward based projects, tu projects tu tunini tunini gĩcagi-inĩ, ka kadaraca kau, kana ka cooling plant kau ga kairia kana whatever, na gũkũ icio ingĩ ũkona itiraheo. Development project control wa budget augire atĩrĩrĩ, by January, half of the year, mwaka wa thirikari wanjagia July ĩgathiĩ nginya June, kumaanisha January nĩwe nuthu. January rĩ, augire over 30 counties itihũthĩrĩte less, mahũthĩrĩte less than 5% of development budget. Now watchman waku wa kũrorera maũndũ maya nĩ MCA ũyũ, so tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ tũhote gũtindĩka ũhoro ũyũ nĩguo development ĩgũkinyĩre maita faster, na wĩke ũhote gũkorwo na maũndũ macio nĩ magũteithagia ũcoke na magatũma mwananchi agĩkenere wĩra waku. Ndĩraingatwo ugĩra andũ a Ngara ũhoro kwa sekendi 3. Asante sana nĩ kũhe mweke ũyũ, na ngoria ũkoragwo ũkĩhe mweke counties nĩguo mũkarĩrĩria ũhoro ũyũ, na wiki ĩno nĩ mũratwĩkire wega. At least andũ nĩ mamenya nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo MCA na ndakoragwo tu agĩthiũrũrũka kũu mũta, kũrĩ kawĩra arutaga. Thank you mũno, thank you mũno, Chege Mwaura, tũkiuma nake thĩinĩ wa Inoro TV, na hau nĩho tũgũkinyia ndereti itũ. Nĩtũgũgwĩta rita rĩngĩ nĩ ũndũ wa kahinda karaihu tũtaũkĩrwo wega, na mwĩroreri agĩkorwo agĩtaũkĩrwo wega na maũndũ macio, na ataũkĩrwo mũrenda atĩa na bũrũri mũrenda ũrore na njĩra ĩrĩkũ mũno makĩria. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gĩthaa gĩkĩ. Ndĩrona atĩ nĩ gũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ikereka rĩa mohoro, na ningĩ ũkĩririkane atĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, thutha wa wiki 2 cia kũrũgamĩrĩra mũnene mwena wa thandĩ, ngwĩhoka rĩu nĩ ekũnjikia kĩndũ, tondũ wiki 2 ararĩ rũtha ndamũrũgamĩrĩire. Anjikie kĩndũ mũnene, tondũ ndĩrenda gũikũrũka Naivasha, ndigagĩikũrũke mũhuko mũtheri. Mũnene, reke ngũtigĩre mwaro thĩinĩ wa thandĩ cia kiumia. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph.